Hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩno nĩ kũrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge Mary Maingĩ ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ wa Kenyatta mwena wa Othaya nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ watungatĩrwo. Hĩndĩ ya kambĩini ĩno nĩ gũkũrĩkanĩte atĩ namba nene ya mũingĩ wa Mwea ũkoretwo ũkĩnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko ta kũharwo gatema, typhoid na bilharzia. Turakena nĩ tondũ thutha ũyũ andũ arĩa megũkorwo mena mĩrimũ ĩtangĩhota gũthondekeka gũkũ nĩ megũtũmwo mbere na matuĩke ma gũteithia. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mary Maingĩ augĩte mĩrimũ ĩno ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ wagi wa maĩ, kuona aikari makoretwo makĩhũthĩra maĩ ma mĩtaro ya canals. Mũcere-inĩ nĩ muonaga maĩ kamitũ makoragwo mafladĩtwo maĩ. Rĩu mũndũ kĩroko na tuthiaga kĩroko kũthiĩ kũbanda, kũthiĩ kũrĩma tũkoragwo maĩ-inĩ. Na nginya maĩ macio no macokaga makonorerio kanaro, ukona ng'ombe nacio ciranyua maĩ o macio marutwo mĩgũnda na andũ maranyua maĩ o macio marutwo mĩgũnda. Nĩkĩo kuna mĩrimũ mĩingĩ ũguo ya maĩ. No na kũrĩ ũguo, Maingĩ augĩte thirikari nene nĩ iheanĩte ciringi mirioni 500 cia gũtambĩria aikari maĩ matheru na kũnyihia mĩrimũ ĩno. Project ĩyo no extendwo iretwo maĩ moke makave wa Mumu, makave Thiva na makave Mutithi. Na rĩu nĩ ndĩrona nginya nĩ megũkava the lower part of Tembere. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũrigitani ũyũ, mũingĩ ũthũrimĩtwo mĩrimũ ĩtiganĩte, magatarwo na makaheo motaro na gacumbĩrĩ ka mothe makaheo ndawa. Na twathi mathibitarĩ rĩngĩ tũgakora gũtirĩ na ndawa, ũgakĩandĩkĩrwo thiĩ ũkagũra, ingĩ igakorwo cina mbeca nyingĩ tũkaremwo nĩ kũgũra. Mũndũ agagĩikara na mũrimũ wake. Mũingĩ nĩ ũkenereire ũtungata ũyũ, makiuga nĩ mamũkĩrĩte ndawa, gũkũ nake Maingĩ akĩranĩra gũtwarithia na mbere tabarĩra ĩno. Niĩ ndĩtigĩte gũka na njĩtĩkĩtie ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga wa mũndũ. Gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Ici cigũkorwo ci the order of the day in Mwea, tondũ ndĩrarora ũrĩa tũngĩingata mĩrimũ Mwea. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.